Governor Jomo has now spoken for the first time kuma rĩrĩa Leah wake akorirwo akĩninwo nĩ Karen na njĩra ya gũikio rũĩ, na ta ũrĩa ũkĩũĩ Leah ararĩ mwendwa wake, na more to that, she was pregnant with his child. Na Leah aragĩkorwo agĩikio rũĩ nĩ Karen, njama ĩrabangĩtwo nĩ Karen manyitanĩire na Mapesa, na nĩ ũndũ ũragĩtigire mafans maihũrĩtwo nĩ kĩeha mũno, ona nginya arata a Leah a Kush othe matigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno. Na gavana nĩ aragĩkoretwo etereirwo mũno arie, andũ metereire mũno kuona what he will say after Leah gũkorwo akĩninwo. Na finally nĩ arakorirwo akĩaria, na ndũmĩrĩri ĩrĩa arakorirwo akĩrekereria nĩ ya kĩeha mũno. Gavana akĩonania he is in deep sadness, na ma akauga ona ndoĩ nĩ atĩa kũrathiĩ. He feels as if he is not himself, na akauga ma araigua o kuga mbu. Na governor shared this akiuga, "Everything appears not to make sense. I feel like screaming loud." Na nginya aragĩtag Karen ithaga rĩene na Leah ithaga rĩene in his post, kũrĩa ma arauga ma araigua o kuga mbu, araigua ta angĩthanda mbu nene mũno, tondũ ma ndaretĩkia atĩ that is what happened to Leah. Na aracoka kuongerera o ĩngĩ akĩhe mwĩhoko. He was saying a prayer for Leah, akĩhoya Ngai akorwo akĩgitĩra Leah, akiuga, "May God protect and preserve you for me." Agacoka agatag Karen na Leah ithaga rĩene, na ararekereria mbica ĩno thaka mũno ya Leah. Gavana Jomo akĩhoya ma wherever Leah is, hoping she is safe, na akahoya Ngai akorwo akĩmũgitĩra, tondũ he does not know what he will do without her. Gavana akĩonania kĩgirĩko na gĩtangĩko gĩake thutha wa kũnũhwo kũrĩa Leah arakorirwo akĩũnũhwo nĩ mũtumia wake Karen, na mafans ake magakĩmũmĩrĩria makĩmwĩra, "Hope you feel better soon. I'm sorry. We will miss the beautiful, but I'm still hoping for the best. Karen ame revenge wa." Ũcio nĩ Jane Mingi. Nake Mirishi akiuga, "Governor, you married that big snake with the worst poison." Sijui kama nimeongea ruzungu mzuri. Nake Lucy Mbogwa akiuga, "Scream tu, kipenzi kimetupwa kwa maji na kipenzi kingine. Karibu nipasue TV nikigonga Karen na kidegwa Mapesa." Onake Phyllis Wasato akiuga, "Please get a nice place upige nduru tatu mzuri, kwa sababu your bae was thrown in a kirurumo by Her Excellency." Onake Lucy Gitao, "Please do, tondu matikwega ona hanini." Makiumĩrĩria Gavana Jomo nĩ ũguo arakĩigua kĩeha kĩu enakĩo thutha wa mwendwa wake kũninwo nĩ mwendwa ũyũ ũngĩ wake, Karen akĩnina Leah. Na gavana akauga ma he only feels like screaming, na akahoya Leah, wherever she is, may God protect and preserve her. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.